Mwathani erogo somuno. Marito makwa ni referred Simon Njoroge Mutugu na ni honokete nie. Jesu ni mwega ni kategoria yako ya kamiga na kirigiro. Ni ahe maida mangi utuku to ni utuku wa Aramithi. Aramithi kana wa kana utuku. Muthe Thursday ni utuku. Na ngai nareke tuge na maida mau kianaria na mundu wa ngai. Na arokurathima tondu ugurathi gwituroragira gwi subscribe aga gwi comment aga ukiraika aga ngai arokurathima ni no jugire ro gwika wega no age kurika no ndungi mundu wa ngai no no jire ngai akurathime tu na gwike wega ni gutu support na gutu nyitirira ona gutu irorera na kuona maundu maitu kanithaini na kuona gutu tuthiaga ngai arokurathima na awike wega guthina bena na guteithika no githina mbere na ena kugia na hinya uguo ngai arokwika wega tondu ni mwihokeku dugataga na kanitha wa Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry ngoragwo guku hendi kuo ta githurai mwihoko ward Dagamatu just opposite the garage Dagamatu opposite the garage to mwihoko wengi uteremuka huko na wengine kutoka githurai wanapo panda gari pale kazimati inje gari ziko hapo wanatenemuka hadi huku wanasifu Mungu wanamuinua na Mungu anabaki kuwa Mungu mwema. Hivyo awabariki sana mahali mko wa Kenya na ulimwengu mzima. Mungu atende mambo mema. Abu ni anatupaka nafasi ya kuongea nanyi. Tuchukulia kikiwa jambo la kazi. Tuyoga undu shuru wa kawaida na nini? Ni tuonaga ni kitumikia Ngai gutuhe mahinda makwanaria. Na kwa likiko kia Ngai gakinyira ndo ingi. Uguo no twirire Ngai ni thengiu na niagirire. Nitukoragwo YouTube ine at Emmanuel Breakthrough TV kana Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry kana Reverend Simon Njoroge M. Page hizo ziyothe ungithii ni gutukora na ni gukora maundu mega na mahinya na utambacire ucio ungi no mwire no akumwira rorere na ateithie ni ciugo cia Ngai to twithino tuhunjie no twarikia no kuinuka tukainuka kwa baba ithu tukahuruke. Ugo rĩu twĩ muoyo Jesu akiuga rĩrĩa twĩ muoyo nĩ kũruta wĩra na rĩrĩa kwĩ mũthenya ũrutukũ no ũgũka tũhurũke na tũkorwo tũtarĩ na mĩhũmũ ĩno na tũthiĩ gwĩ baba witũ ũrĩa wagĩtũmbire na ũrĩa twonokirie tũtĩra muona thamaku wa gũgĩtũra ũguo arokũ rathima na arogwĩka ũtukũ mwega arogwĩka ũtukũ ũyũ maũndũ mega ona ningĩ maũndũ makĩrĩ ma gũkĩgania ũtukũ ũrĩa aracokeria Ngai ngatho mũno tondũ niekite wega Ngai tondu mane tuigite muoyo ni ari na ithu thengi ya moritu mara mekuo bururi-ini na thi ng'ima Ngai no agitigarite akiri Ngai manithaini atigarite Mwathani kana Ngai ni agitigarite akiri Ngai uguo ni ndona hena gitumia kumwira ni wega rimwe ni tuhoyaga ni turathaga muno rimwe ni tuthiaga ng'endo nyingi cia ira wake no ni kuri hindi kinyaga rimwe ni watugwetukira Ngai ni thengiu tukaga na indo ya kumwira ni thank you Ngai no wagirire Mwathani no akumucokeri ngatho tondu ni arabatara uguo rimwe no tuhoe muno tuhunjie muno tuike maundu mothe muno tuikare andu tukuritiria no ni kumwira ni wega Ngai ora mariko mekuwa Filipi inyarainĩ ya inya a Filipi inyarainĩ ya inya ĩna ũhoro ũcio atĩ ikaragai mũkenete mwĩ thĩinĩ wa Mwathani hingo ciothe na no nguga o rĩngĩ atĩ mũikarage mũkenete tumagai gukiriria kwanyu kumenya ni andu othe Mwathani e hakuhi gugiuka uguo andu a Kenya ni atuire Ngai ni thengiu na tondu no atuigite Mwathani na agatuigana wega wake mũingĩ mariko maiga tuikarage tugikenete muno wata thirika maundu mothe rwa Ngai ni agũikaraga ĩ mũkenu niĩ ndĩ mũkenu niĩ ngenaga muno na no ũkore ngĩtheka muno niĩ thekaga nĩ ngenaga na no ukore ngitheka nginya ndo ngi marigo kando wa muthebu ni theka wa muno tondu riu ri gutiri no ndu ngi urabatarikana muno ikare mukenu na ikare kenete hindi ciothe na ndo akena tondu wa undu ngi ni gukena tondu wi thini wa Mwathani regardless kana uria maundu maikaire hindi no uria maundu maikaire matigiria kwagire ii no akunyito waiga atiriri tumaigukiriria kwanyu kumenyeke ni andu othe Mwathani ne tumaigukiriria kwanyu kumenywo ni andu othe iwe mwikarage mukenete ona ngiguo imukikare mukenete ni gugu mwira wa Kenya tuikarage tukenete na tuikarage tukenete ona ringi guo Mwathani acokera oiga tuikarage tukenete ni tondu wa Mwathani uguo
Ado the methi nyuwa mathi na mahono kete ri mera githo bi kara makenete tondu bena wa gutwarira mathina mao bara ciao na moritu mara maragira na muturaine ma mutwarira ukagira na gwagicenjia muno magukiriria kwanyu kumenywo ni andu othe igwe ara maturigicirie ri matume tutume gukiriria gwitu kumenywo ni andu acio tukiririe nginya makamenya andu ngai ni mabati gukiriria twakirie turi andu ngai ni gwandu andu ri monaga tiri na ni magukiriria ni kwa thini wa mwathani tukagu tetana gutida tuki tugicokia tukamenya tena riwa ri arate no kuriura tuonaga ri ara no kuira nini ji no gukura na mbura ndikirikura iyu mariko maiga atiriri mwathani e hakwe guka iwe e hakwe guka atuhe mbura e hakwe guka honanie e hakwe akoragwe hakwe guka hinde ciothe aringe kiama akoragwe hakwe guka thukuru we rihike akoragwe hakwe guka kanithe we ture kanitha iyo ithina mbere akoragwe hakwe guka hinde ciothe riawe rona guthira na guthinikana na kwagwo ho ri ngai akoragwo akiona gutura muoyo akoragwo akiona hinya wake akoragwo ndangicambiria ndangireka mundu etite kana mundu wake ahonoketie kana mundu wake ndete agiconoke aiga atiriri tumaiukiria kwanyu kumenyeke ni andu othe nake aikirie guyuka uguo ni okaga ni ndahoya gukirwo tuku omuthi ni njuri tokorwo mahera ya gukinyirwo ni mahunjio maya ri we murwaru hihi wina githiri gikugiite mundu wa ngai we we muco muno ni uraigua tugitiga kiiko kiu we muthuri kana we mutumia ndugatige ndaguthaitha mwathani aiga akirie guka ndeke ngi ni aroka guku ni na maithori na kiriro we wabutirwo wira ni corona we wabutirwo wira ni maundu we wagire wira we wethete wira ukaga nginya ukaigua kiiko ta kingiikara ndukana kie kiiko mundu wa ngai gia nda hinya ni okite ndeke we ngi nawe second ye we ngi nawe ndeke we ngi nawe mitharuri ngi nawe gutana kia e nawe na ni gucenjia maundu macio mothe ni ubeta rigita ni kurihika kwi ngai matuini ari goma ko kugo tigagai gwitanga ni undu ona uri gutigagai gwitanga ni undu ona uri kugo tutibati gwitanga Kenya ni tutibati gwithumbuka ni baturakigira na tukona riwa ni kiarire ri no na twithumbukira na twiuria ciuria ri ithi no tuhoire tu mwathani no tumwihokire tu jo to no ucenjagia maundu mothe no ucenjagia riera no ngituma kugie mbura we no tuma kugie huo no atumire kugie joy indo ciothe ni cia kirima mi ambata na mikuruko riu ri no ya ukimenya uguo ati tutige gwitanga tumenyithagi akaiga atiriri no muhoya no mahoya-ini manyu ri no mahoya-ini manyu mothe hoyagai ngai o kiria mukwenda taigwe ngai ni atuhete power na authority ni aratwira atiri mbere-ini yake ri tuhoyage o kiria tukwenda nie ndari mahoya-ini nie ndari mahoya-ini ungirora mitandao yakwa ni ona kuri twi mahoya-ini kanitha-ini na twi mahoya-ini ma kuhoya na thiomi ini thiomi cia roho mutheru ni njega muno ni citumaga mundu atuike strong ni ciikiraga kanitha hinya mwiri wa kristo ni wambararaga na ukagia na hinya no ugaciarana muno na kanitha ukigacira na ugagituika munene ni rakuga atia no muhoyagei no mahoya-ini manyu mothe hoyagai ngai o kiria mukwenda uguo twina power twina uhoti wa kuhoya ngai kiria tukwenda we wi hau wi mutumia ri we hau wi muthuri ri we mwanake wi muiritu ri ni ati urera ngai we wi muciari ri ni ati urera ngai we riu ni ati urera ngai muturaini ni ati urahoya ukira ngai uthiite fasting ukira ngai atia to no mwaka umenye ati ngai ni eragwo maundu maria tubata tugikira na muti wega ndugikira na maundu na thiini waku na nduramaruta manengere mwene araigwo kai kuri nii inyi mutitikite mirigo iria miritu mirigo yothe miritu ni twarirwo Jehova ngai mirigo yothe ni twarwo mutharaba-ini murigo yothe ni twarwo hare ya ciana ciaritu ha twarira mwathani muthuri akuritwira ni njohi na bangi na mundu mara matari megagi kari mutwarire Jesu ndukanoge mundu age ndukanoge mutio ndukae kura kura ti kwega ti akura muci ti akura na muthuri ucio muhoere agaruruke gerania nake biu geria gucenjia muturo wake geria gucenjia maisha make mundu ta gucipora ya cenjirie maisha ma muthuri wake endete kuragwo ni ngai we mwene na araikage ni undu wa guthie tarutite igongona thabari ya Misiri na akia maguro kirekira Misiri aturite igongona ni ndagurirutwo ni ngai na mariko maiga thini wa thama inya 24 haria ati Musa agitungwo ni ngai na araikage na akienda kuragwo mukane wa honokirie Musa akiruthia kihirarwa muno rera kuga thia
mudu akedi korere muthuri cio korere mutumio cio hoya hoya kai uguo renda ni atia we ndu uramenya thina wa gwaku thina wa muthuri waku we ndu uramenya thina wa biashara yaku we ndu uramenya thina wa mwiri waku we ndu uramenya thina wa ministry yaku ai koro ina manaroho na ni tigarite thutha wa githurano na kwirithwa wa githurano kiturari na kio kia last year ri oria ngai ekire githurano iniri na akimakia nduri uwo nogo kanitha ngai ecikire kanitha yothe aturite ya kurumana ya kugekana kanitha yothe aturite ya kuragana kanitha yothe aturite itari na kiguni thiini wa nduri ngai ni aninite kanitha icio na itiri ho ringi no yakunyitwo uguo na itingicoka itikaiguika ringi niki ni undu wa uturika na kunyarira andu aria maria mwathani ngai nake agitua matua ma kumanyarira na kumathukangia na ndakwa ndu hindi ukamaigua ringi ndungata ingi na ngindu hindi ugaciigua ni undu wa kuremera ngai na kwaga kumwihoka ta uria kwagiriire marigo makaiga atiriri muki muthathayagi muki muthaithaga ini muki muthaithaga hingo ciothe o hamwe na kumucokagiria ngatho tukimuthaithaga ngai ni athaithagwo ngai ni athaithagwo ni tukumuthaitha oro riu ni tukumuthaitha oro riu ni aguthaitha ngai na twamuthaitha niguo kwagiriire akiuga atiriri muki muthaithaga hingo ciothe o hamwe na kumucokagiria ngatho naguo thayu wa ngai uria utangimenyeka uria utangimenyeka ni andu uria utarie ni uri ikaragia ngoro cianyu ona meciria manyu ihoreire thiini wa Kristo je uguo naguo thayu uria utangituirika thayu uria utangimenyeka ni utarie ni kuingiha ri ni uri ikaragia ngoro cianyu he thayu umanaga na ngai he thayu umanaga na ngai we mwene uheanagwo ni ngai mathayu ni maingi thiini mathayu ni maingi thayu ni ukorwo andu aingi muno na ngiri mari thayo wa maundu maingi no kore mundu ina thayo tondu ina ngiri 10 ma ina thayo akenete rathe kai ni tondu na ngiri 10 muko ii ukitwe ndi ukivote warakena ni ukwe na bi ehndu ona hendu mahonokaga mate bia uniki macio na maka ini mate bia makarakara maka makahonoka uniki mona ingi makariganirwo thiri ni mahonokire tondu ki tondu thayo le bakoraga he thayo ukoraga mundu tondu ina bia hetha ukoraga muru tondu ina ngari hetha ukoraga muru tondu e uria kihana no ni kuri thayu ri umanaga na Kristo uri ukoraga andu aria honoku andu acio mikara magithekaga fara mena changa mugunda kwa rindi mukeni muno ndikara ndikeneire muno tondu niki to mari kuri marajetha ikara ukenete na ni ndi na roho wa gwikara gikenete uguo ri na akor mari wagwa tiri thayu ri tangi menye kuri tani ri ikaragia meciria manyu ni uri ikaragia ngoro cianyu na miturire yanyu thiini wa terezo kurizo nie ndi nabaci ndienda guthoma hai ani horo kiri akiuga atiriri mukimuthaithaga hingo ciothe o hamwe na kumucokeria ngatho mukimuthaithaga hindi ciothe o hamwe na kumucokeria ngatho uguo hana ni ithathatu iyo koguo tigagai gwitanga ni undu ona uriku no mahoya-ini manyu mothe hoyagai ngai o kiria mukwenda mukimuthathayagia hingo ciothe o hamwe na kumucokeria nga uguo ngai ri ndarabata gucokerio ngatho ati mwaka uriro ugathira kana mwaka ucio ungi ugithira ngai arabatara kwiragwo ni thengio hindi ciothe na guthathayagio hindi ciothe kumuthathaia uria wombire thi na iguru hindi iria ciothe tuonaga na maitho maitu ni ndirakuhoya guo muthi na ndirakuhoya njokeri ngai ngatho nie ndimuthathaie tondu ni ngai na mahoya na ngai ni guturathima na ni gutuika wega ria twoya amwe nawe twitikia amwe nawe na ngai ni gutuigua tumucokeri ngatho tu na tukimuthathaie ni endete guthathaio na ni endete gukumia muno tondu ni ngai na twoe tondu wa mwathani thengiu ngai wa matuini murungu mwene hinya gutiri ngai ungi uhana tawe ni ombire thi na ukiuma iguru ukiuma matuini ni ombire kundu gutugiru ngai na kundu kwaraganu murungu mwene hinya muoroto wa kumbathi na iguru ri baba nä getha å gocagwo na nä getha å teo ngai wa matuinä nä ombire juici maä marä muoyo thamakä iria cikaraga kwenwo ciage kå rä a ngai nguo na ciåra ciothe mwathani cicaibagaga tondå waku ngai rä two na kundarä gå carätwo kundarä tä a gå tirä rä two nä ngä tarä o ngai wa matuinä nä wombire indo ciothe riåa njata na å kä å ma mweri mwathani we nä wombire nyamå ira nene na nini ngai nä watå mire maå ndå mothe magä kuri tondå wa hinya waku na å hoti waku ngai wa matuinä å tukå wa å må thä baba
no ajitikire kugera maida maguda guthathaia ngai na ukugoca na mahoyagirwo matuini ona ningi gucokeria ngatho ngai bitu thengi tondu akure tumite ngai wa matuini thengi tondu akure buri muno wa Kenya umite ngai baba thengi tondu wa buri wa tuire wa Kenya ni umite kure ngai wa matuini kuma twathurane tuonete nyaku tukona hoti waku Jehova ni tuonete tuonete hamwe na buri uyu ngai ni tuonete kiutongoria na ukiumenyera ngai wa matuini ni nda gucokeria ngatho we mumenyereri ura mwega ugite matura na maisha maitu matangirangirwo ngai wa matuini arangirwo muruta wa mana ngai ni tuonete kirangirwo buri wa Kenya ni tuonete kuambararia ngai na ni tuonete ngai tukihutugiria Jehova hau tukinyite wi Ebeneza Jehova ngai na wi ngai munene thengi tondu wahonokira methini wa buri na kanitha ciaku Jehova hau tukinyite mwathani wi ngai he tuoreirwo mabanga na iguru Jehova na tukoerwo ndutona na iguru ngai he ndi roho muru ya ambararia ngai wa matuini na tuigwe tuguthi na tutu gukinya mucio ngai no ni rokire ngai wa matuini ra thamaka no reha nda wi ngai baba turatura muoyo thengi tondu tugutura muoyo miaka yothe ngai na ucio na uku ujio no tio matukumani mothe mwathani rito na kuri rogo so Jehova ngai ni ndari tia baba ndari ya bararia thengi tondu wa kanitha waku baba thengi tondu wa mathukuru maitu ma Kenya hau makinyite mwathani wi ngai munene baba na wi ngai mwega thengi ni secondary so na primary so the thengi ni university na colleges ngai thengi ni na thari ngai wa matuini thengi ni kona so the baba ni uthamakite kona so the gotuika wi ngai mathivitari ni uthamakite ngai ni kuri andu marahona mwathani na makainuka no kamaringira kia ma ngai wa matuini ni turacokia ngatho na kuri baba ni ndiragutia ngai tu ndakwambararia utuku wa muthi amukira ngatho ngai ni cia kumurungu mwene hinya ngai tukuorama ni gutukire ri thengi tondu we ni utumenyagirira ngai we ni utumaga andu matinde farafara matinde biashara matinde kora itiganite ngai na gwatuka magikora miciko o ngai rugu kirite muno tondu ni utuku andu othe me mici mwathani mahurukite kwira matinde maria nogu ngai rito na kuri rokubio baba rito na kuri rotio Jehova ngai thengi ni kwandu gia kuri na gia kunywa ngai ona kuri a mwathani kuona kata gutai na mwihoko matura ma ngiri ni nji ni guthi githama kathe wa matuine na ni guthi gitemaga nja kuthe na njira baba ni twagana na andu shadu kwa ningara gugai o baba na makoro ina mena kuoneka na Jehova ngai toni hota maundu mothe ri na gutiru kure maga Jehova ngai ri thengi toni ko hotara Kenya no kure kwihiru muno mothe ni ngara guri na rio ine ne mothe ni uthamake ngai witu o baba tu igwire tha ngai wa matuine igwire buri utha ngai witu igwire mafuri mana mariganiti na buri utha baba maokora mai ko maruti to tu saira tu thumbuke ri ni to magithia nya to magithia kiene ni to andu mendagira buri maundu maundu ni ngi ngai wa matuine ti andu the mendagira wega ndere mana uthina mbere aingi o mwatha ni mukuo ni amukuo bururi uyu ngai na ngi ni mari uthuna guo ngai wa matuire no ni atiri ni Jehova ngai hau tukinyite ni we mwatha ni hau mwatha makekinyite na munini wake ni we ngai hau ena mishia o mwatha ni we ngai munene hinda usokeri ngatho ga gutia na ga kwambaria ngai wa matuire we o bire na iguru no kiumba thiri amukira ngatho cia kwa ngai baba mwe gotu kwa umuthi ngai witu toro turuga muoyo ni na pena gutulirika na Jehova we ga kuthina mbere gutuigana ngai utuka to watuire kiwacire mwatha ni makanitha mawatuire ke magacire ngai wa matuine mwatho maki magituguri guria makanitha mature matomete baba na magite hinya thini wa Teresa kusuwa Nazareth kaida ni gutura na cia kucera wa mutheru ni gutura ni tondu we ngai uturaga muoyo baba utukuo muthi amukira ngu muno guci ngai ni cia ngai wa matuine amukira ngu muno guci baba ni cia ngai wa matuine turo kumenya nginya matuine ni asarabi na makerubi mwathani turo kumenya thiri magana na ngai cio banyire mathaguri iyo turi kuina mirire ngai ara ikothe na asarabi na makerubi othe ngai mara tu na makuina merire sio penye zile mara gugai itu ni kuina merire mwathani ikiwa gothera gothera hai niwe ngai wa matuine hau tukinyete wiye beneza baba hau tukinyete wiye ngai munene tu imwo tondu waku ngai tukoto tukira tondu waku ngai ona tukonyo tondu waku mwathani sera situ ni rathi thukuru na tukona inja waku ngai na tukona uti waku ngai thina mbere kulingana buri ngai to we no ngi uhota mwathani no ngota kulia mbura kona cio the ngai no ngota kunyo torana na mai baba le to na kulira ku mithangi to ra cia ni ra cia ro dai keno kuria mwathani ka pumwani thikana kuria ku ngai nina mera usiye witiri ngai o parisoni cia kingo mari to acirega baba iri ti manaka na wege wa matwini nini ni agai kuna nduma baba ni twale gotu kwa umuthi ni nji maida ma kuna nduma rage ya ciana na marara thimo ngai wa matwini na ngeme na nduma kiro cia meri munyingi ngai na ataka na mahone ngai wa matwini na uso kuringa to ni hona na gia ngai to no rika kia ma mwathani mara mare magano ni hota ngai wa matwini o to harurukire ngai bitu haruruka mathibitali ni uthamake haruruka micini na warute mwathani ku uthamake ngai o tondu turoga mo Jehova ririkana ndu akumathani maonie ririkana akumathani maringire kiama reke baba ciana ikure ngai reke ciana igacire muturire ini ni ndaria kirathimo Jehova kaini ndaria thayo Jehova kaini ndaria gikeno ira kumurite na kuri we ngai Jehova kaituririkanie biashara baba
biashara cia andu aku cirikane Ngai cia cirikai tu Mwathani na cia andu aria angi othe maturigicirie na biashara cia ciboruio ukaigua matuinĩ cikinyĩre gaku mũtugi waku Ngai magongona marutagĩrwo biashara nĩ getha yũke na ithire Ngai mapepo macio tũkũmũthĩrĩra makania nĩ tũmenya arĩa twathiĩ tũro Ngai-rĩ iguo rĩa ngĩ matakombaga baba wĩra ũyũ nĩ kũrora biacara-inĩ ciene Ngai magĩcikaga ũna makĩrutaga magongona nĩ getha ihuke na ithire Ngai magongona macio tũkũ ũmũthĩ nĩ ndamakania Ngai tũrĩ ndamaingata ndahurunjara thĩ maroraga ũtukũ Ngai angĩ menjaga Mwathani angĩ menũi Mwathani nĩ getha mũhunjie mĩtũrĩre andũ arĩa angĩ na mĩciĩ ya andũ arĩa angĩ mapepo macio marogi na mago Jehova Ngai nĩ ndamakania Jehova Ngai nĩ ndamaingata rimba kandaraba kondo rimba kandaraba shakarababu nĩ ndamaingata Mwathani nĩ ndamagithia hinya mapepo marĩa maikirio famĩlĩ ma divorce na mangĩ ma separation Ngai nĩ ndamakinyia mũico ũtukũ wa ũmũthĩ o Jehova ĩ ũtahotagwo Ngai we Mwathani wĩ hinya baba nĩ ndĩragũtĩa tondũ wa mĩciĩ nĩ yumĩte kũraihu Ngai wa matuinĩ na nĩ kũraihu werekeire Ngai o rikana bũrũri wa Kenya baba na o rikane mĩciĩ yothe Ngai o mũkinyĩre gaku na ũtugi waku Ngai ndĩrĩcirĩ kahunjũke rĩngĩ Mwathani reke tũrĩa ngũmatũra conokete mapepo metagwo wiki mamarũndũ marĩa metagwo wiki nĩ ci Ngai matũmaga mĩciĩ ĩgĩe na ndigaro na gĩthĩna Ngai nĩ twagarara maũndũ macio magongona maku makwarogi na kwao mahĩngĩcithanagia mĩciĩ Mwathani mũtumia na mũthuri ũcio Ngai nĩ ndĩrona mahĩngĩcithanĩtio Ngai nĩ ndĩrona mwanake ũcio na mũirĩtu-rĩ ũhiki wao ũkĩenda gũtĩrio baba nĩ ndĩrona ciana icio ihĩngĩcithanĩtio ithikanĩtie ikaiguithanie Ngai nĩ ndĩrona biacara ĩyo ĩiyĩtwo customer ndatangatha hinya waku ũthiĩ na mbere kuonekana nĩ tondũ kwĩ Ngai matuinĩ Jehova Ngai ũtahotagwo igatũkũmenyithia mabataro maitũ tũhe mbura ya kĩrathimo Ngai we Mwathani uragia mbura kũndũ guothe ũkauria njũi-inĩ iria nini ũkauria tũthima-inĩ ũkauria maria-inĩ Ngai no ũkauria kona ciothe we wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mwega rĩtwa rĩaku ndarĩkumia mũno baba nĩ ndarĩtĩa Ngai nĩ tũgũbatara mbura Ngai wa matuinĩ o ĩrĩa yumĩte gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Ngai ĩharũrũke Ngai wa matuinĩ yumanĩte na kũrĩ we baba ĩtegũthũkangia indo tondũ nĩ tũrĩ gũkura-rĩ reke yage gũthũkangia indo Mwathani yage gũkua ngari ciene yage gwĩka maũndũ marĩa matarĩ mo Ngai ĩndĩ andũ marĩme irio ikũre Ngai wa matuinĩ na magacĩre mũtũrĩre-inĩ Jehova Ngai ndaria breakthrough Jehova Ngai ndaria ũhotani Jehova Ngai ndaria kĩama hũraba kanaraba shika ndaria kĩama Ngai wa matuinĩ ũtukũ wa ũmũthĩ rikana ciana mathukuru-inĩ njeke igĩna gĩa kũrĩa baba tondũ wĩ Ngai kũrĩa gũtarĩ thayũ thengiũ tondũ nĩ kũheana thayũ thengiũ tondũ nĩ kũheana gĩkeno kũrĩa Mwathani-rĩ kwĩna thigari irathiĩ na mbere gwĩka mĩũngũrũrio-rĩ twahoya ũhotani wa kuonekane Ngai nĩ tũrega thakame gũtangĩkaga kenyoro ũguo andũ makoraganaga wabiũbiũ rũthiĩ kũrĩ kũhaya mĩhianano na mĩhianano yatuĩka ya kũhona kũgĩa na thĩna Ngai witũ kũrĩa kũraganagwo nĩ mahiũ nĩ mĩgũnda na maũndũ maingĩ ndakani kuo ciothe o Jehova Ngai tondũ nĩ ũtũraga muoyo nĩ ndaria kĩrathimo kũhona ciothe nĩ ndaria thayũ waku Ngai nĩ ndaria thayũ bũrũri-inĩ Ngai mũciĩ wa president witũ Mwathani William Samoei Ruto Jehova ũgitĩre na ũmenyerere Ngai hamwe na ciana ciake Jehova baba na mũtumia na Mwathani ũmũhete itĩra rĩgathĩga deputy president baba rĩgathĩ gacagua Ngai wa matuinĩ rĩthiĩ na mbere kũmĩka wega na mũtumia wake pastor baba no rĩthiĩ na mbere gwĩka ciana ciake wega baba makinyĩre gaku na ũtugi waku Ngai thirikari no Mwathani tũracokaga ngatho nĩyo hau tũkinyĩte tondũ nĩwe watũire ũtugire nĩ thengiũ tũtirĩ na maitha ma gũteta baba na arĩa magũtetetie nĩ thirikari ĩno-rĩ nĩ ndahoya ũmohere Ngai wa matuinĩ tũtigũteta rĩngĩ baba nĩ tũgweterio ũthamake Ngai tondũ no ngũhota gũthamaka na gũcenjia maũndũ-rĩ baba yarũrũka ũthamake Ngai tondũ nĩ ũtũraga muoyo Jehova Ngai nĩyoga Ngai ndaiga nĩ wagĩrĩire wewe Ngai mũtugi wewe Ngai mwega gũtirĩ ũngĩ warata ndirikane andũ aitũ Mwathani onao Ngai tũkĩrikana rĩngĩ bũrũri ũyũ baba andũ tũciaranĩirwo Mwathani andũ Ngai tũmaci tũciaranĩirwo baba na mami Mwathani Jehova Ngai kwa mũtumia maririkane Ngai witũ aranjĩtaga aniko aranjĩtaga aniti Mwathani mbarĩ citũ ciothe Mwathani ciririkane cikinyĩre gaku na ũtugi waku baba hau tũkinyĩte wĩ Ngai thengiũ baba rĩtwa rĩaku rĩrokumio rĩtwa rĩaku rĩrotĩo ũtukũ ũmũthĩ amũkĩra ngatho nĩ ciaku Ngai tũrete thabarĩ cia ndege igĩthio na ũkaga thĩna Mwathani cia ngari igĩthio ũkaga thĩna cia bodaboda na indo iria ingĩ Mwathani kuaga andũ nĩ tuonete hinya waku Ngai na tũkona ũhoti waku baba rĩu ũrakora kwĩ nduma thĩna mbere ũthengia nduma nyagũthira mera kũrekana Jesu twaria kĩrathimo tũkwa ũmwe twaria kĩrathimo mũciĩ-inĩ arĩa Mwathani mamũkĩre kona kanza presa sukari baba reke kũhonwo tondũ wĩ Ngai ndaria kĩrathimo ndaria connection ndaria breakthrough yaku baba ndaria ũhotani waku wa matuinĩ ndaria ũthiĩ na mbere kũrekana Jesu na kũgocithia kona ciothe Ngai boarding cirore Ngai thugukuru ciothe cia boarding sekore na primary na kũndũ guothe Ngai ona ciande cirorage Ngai reke baba ciana iteithĩke na igunĩke iheo nĩ irokire wa kũrorwo baba nĩ CBC Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrokumio rĩtwa rĩaku rĩrotĩo ciana itigũcoka kũnoga mathukuru-inĩ nĩ kũrĩkũndi gũkinya o mwana amenye nĩ atiendete na amenyeke Ngai na atwarwo kũrĩa abatiĩ gũtwarwo baba thengiũ tondũ wa mĩno ĩrĩa ũmehereirie rĩtwa rĩaku rĩrokumio
rito la kulote utukua mwode ya mkira gado gai nishi ya kukaiwa matuini guti yu kifafo hana tawe dhiki tunura masabe utakani dheno na pesa siyao meothi yao sijiki yao gai na hili gii yu haya gado kufava daho mara dhibage muna no mabarari yaga era mara ikakana ma subscribe na maa kwa meiti gai daho dhina mera kumekawega na kumaturi ya jizo radhima meture yao radhima maulimi wao radhima biashara siyao radhima maudu mekimani mao gai we kongo turi okumagio gai Wafai tu na uturi otieto. Dari ya kiradhimo. Dari ya connection yutu kwa mwode. Na dari ya breakthrough ugai. Thank you ni uke iguwe na kwa mwode kira gado sito. Na maha yutu kwa mwode. Thini wale talesu kusuda ahoya. Anda soki ya gado. Eito roku radhima na weka ya mwode wa gai. Tone mwode ku. Hawe na nabaya mpesa oki kia mwode waku. Isujege yaku. Gado si yaku. Newe onaba. Yeroku radhima. Na weka wega. Thank you. Oge na mahida mega. Norote yotosi ya gai. Na mau kinyira muthenya ukorona muthenya mwega hindi ciothe arathime family yaku mwathani turi me abaritie oigiro mite kwa gategura to ni ngai wagera mairi rukana hubikanio mwaki rukana gucina na migo iniri ukagera iguru thikamaka na kwendithikira thimo kia ngai na igake kuiganage thank you thank you thank you thank you thank you thank you thank you